Gukari mundu wa bara no ni ndirahakinyire handu ni anyendete ni njuga ni anyendete ndihenanagia muthuri ucio ni anyendete Kagoni riu ri gutire githomo so ithu tutigathoma mutiingirire ona nathari ni skulu ndanjiriri hingo kiba kia cagurwo 202 we mwana wa 91 yeah. Koguo waingirire thukuru na miaka 12 yeah. Na ndikwanjia wanu kana nathari he watho twareretwo naguo ndugathi kwene ona kungiura ndukaingire kwene kwiwa ka hapo nje unyeshewe ndukaheo kindu ni mundu ni mwana wene kana neighbor ni ndikana hindi my brother ahirwo ni kana mugate agikorererwo agitanuka reke nguire Kagoni haro akomire thiku ici atari okira na hurirwo na thabai no imagine iko we thabai ugusinaga kaganda hanini mwire mugima huritwo na thabai ni guka wanyu gukare munyama no ithu ni ndona cucu arugaga kima hau magona aruga kindu kiega no ndakuhe akurie wika riu kindu giki uraimo ni kiega aiko nduraheo ri tukona ti kindu kiega riu ni ndamenera ngima hau Kasuzu wanyu nginya riu ndera mamu hinde ngigima mamu nameke tumamene ngima tondu cucu ni anyimire ngima no imagine we mwana wa miaka 6 no imo ngima nginya thici ndina miaka 33 ndamimena tondu nginya nake ni oi mamu ungimuri ni kibethi wake tondu manjita bethi ni kibethi wakwa thire ni ngima ni uria waimagwo riu tondu agiko ndurahe mwana itukuna ni kindu iki uraima mwana ti kiega no akiguruvana na cucu akwenda kumuhura cucu ahota gucomoka ora ukahinga murango no ni atekire akomire na sister ya mamu mwari utuika ati mwari no ndiu no muciari no menya itha wa mwanyi na itha wa mwana no akoma nake tu hamucu tukurite nake uguo na ni mwega piu cucu anjuririe atiriri kana atumia acio matinarora ng'ania wega kimwira ndiui we mwana we ni uranyita ni kurorwo ki meciria makwa ndakwenda cieto ndika mundu kagima ni hara Ngai endaga ngure okahora mukionaga ndikana no ndi mundu mugima kimwira ndiui akinjua no twanyitithia guka wanyu ri no rituheaga irio tondu kwa sasa ngumatha tuko twagite hakiri muno wone mundu mekwo ni uri kuheaga irio ndungiruta wira uri relaxagi uguo ndungienda muthuri uyo ne thina ndukae wa gukuhe ni reke thie ngotuike cunguri na ciana ciakwa ndikaheo ni mundu tondu agukuheka Monica agatake advantage na ciana ici ciaku wiruo no we no wage kuigua ruo uri ukurihithio rogothogoro ucio ni ukafeel mwana waku kwa Ngai ndagutuhura twakora guke kuo cucu ndari kuo my brother wa ngathi kuna ndero rehe mucumari uria mwana mwathikire atarikaga ni kuoya mucumari no kaneana nyumba yari nene kihoro kiagayanitio no gitiari so riri witu haria bao we haria kama ici takagirwo riri wako haria riu nyumba yo ni uramiona na ha mbere ni ga sitting na noko rikiria kitchen ndoya mucumari ndamuni uguo ndamunire mucumari uguo akiregana guko gwakwa atia uguo kwi mundu nyumba ino tiga we gutire no ni nake no menya uria njuririe niki mwika mugunda-ini gwa ithe wa nyawira mwina ng'ania Ngai hindi yo ng'ania ri ni mwanake munene nginya kungira na mutiuma nake tuma na my brother tukiria karati ni cio tukukonyaga hau mugunda kwene tukiriaga ngima ithe tuma mugunda tuikara hau twamunya karati tware ndaremwo ni kumuhenia 99 riu wena miaka 8 ndina 8 good years ajikirio riri no Kagoni ndiraturite njui gukathecire na mucumari athecaga na mucumari tondu ni niguo akinjitiri na njikio riri na akoma nani so ni ndoe ni mucumari tondu ndaura thakame ndaturite njui ni mucumari aguthecire naguo uguo muthi ni agukunyita rucio anyite tata wanyu na ni akunyita muthi na rucio muthi mutitu endelea gukoma nae mutitu era my brother na sister mama tongorie he handu twakiraga ruwi witagwo Gitambuci makire tugikora runi ruihuru mbura yurire na kurwongo rwi rwaihura no yanjikirie rui ati hithie na mai agikuwe gwa guikia rui thutha wakwa ndina makara
akinjira tondu ndigwe no raheana ndeto iria ndaukanire urakuo muthi akinjikia agutindika na wina makara muoko ngimarekani ngita my brother ngimwani ndakua wire mamu ndimwendete nitukonana hindi ingi my brother akinjia guti kundu rathi turathina akiswim onake akingira roya kenyuma thutha ngai mwega ndethambire na ngicomoka uri mwega mwiroreri wa metha ya Kagoni njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na thengio muno ni guthie na mbere na gutucagura na tukiambiriria mwiroreri ndina ihoya rimwe ingenda guguikiria ria guika atia subscribe thini wa channel ya metha ya Kagoni ni njui ni ukoretwo ukirorera ihinda iraya miaka mingi na hihi nduri wa subscribe na ngwiraga subscribe nduri haga onake in fact ka button ka urona ka ready kandikitwo subscribe hau no hora fatara ku click nigetho tuike official subscriber wa metha ya Kagoni na nginya no utuike membership no cia member ni ndi gutariria ndenda gukunyita ugeni thini wa tafarira itu why are you single tunyitite ugeni muiritu umwe kuma na guku mwena wa Naivasha na muiritu uyu okite haha ari na rugano ruritu muno arauga ari na ukuru wa miaka 7 gukawe ni ambiririe kumunyitaga kia hinya ari na ukuru wa miaka 7 na ni athire na mbere na kamutugo kau nginyagia ari na kindu ukuru wa miaka 11 ni egututariria no nduria wina kieha ni atiriri hindi ciothe era shuwe uhoro ucio wahumbagirwo no ugatuika ndukario ukahumbirwo no ukahumbirwo noguo niguo kurahanika thiini wa micii itu ciana citu ikanyitwo kia hinya ni magukawe ni mababawe ni brother ni uncle ni cousin mwana wa miaka 5 6 7 8 na kairetu ka miaka 13 14 mundu tangihota kwiyaririria uhoro ucio ugatuika ni wario kimucie no kahumbirwo ni mwicuranagia ngurara iria mwatigira mwana ucio kiu nikio kiuria kiria ingenda gukwambiriria nakio mwiroreri na to uguo tu mwiritu uyu ni aratwira atiriri ni agwatirio nginyagia HIV ni gukawe nikio kite haha no mbere ndaya ndeke nyambe ngumenyithie ni fata muno mwiroreri wigire handu ha guikara gutiri kindu gia fata ta handu ha guikara handu ureta haku handu tarariha rent na kwigira handu ha guikara ni undu muhuthu na ni undu muritu kuringana na uria we wonaga but as AMG Realtors ithuĩ ni twihotorete gutwarana nawe ikinya gwa ikinya nginya wigire handu ha guikara kuria mwena wa Juja turi na project tureta Juja Prime Phase 9 ni brotisha 50 by 100 kurigiceirio na ruthingo rwa ihiga toria o8 na wa tradition ya project cia Juja a majestic gate 24-hour security my thitima amenities ciothe uri kuhiriria Juja town na ndagika 7 and about 30 minutes nginyagia Nairobi CBD ni handu faraine ya guthie Juja farm na ni oi enarami ni rinjiriga gugwikira ka video kegie Juja and why myself I'm considering to settle or to build my house in Juja niko gaka ngu suggest ire haha uguo koguo no wirorere video nigetha wone uria Juja ikurite mwiroreri brotici cirendio na 3.5 million cash kana wenda kuriha na installments it's 3.8 million with ready title deeds warikia kuriha ukaheo title yaku in 60 days mwiroreri hura na beo gwandikire hau uguo screen-ine nigetha urie ciuria iria ciothe ungikorwo nacio cigie project ino ya Juja Prime Phase 9 na turio hau ri mwiroreri ri ndirakuririkania riu thiguku ni nungire biu mambura ma Christmas December thukuru ni ciahingwo ciana citu ni cirenda guthie gucera na ndenda gukwira thiri ungienda ndukarihe goro muno kundu gutiganite in various destinations the best time to utwara ciana ciaku ta Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Samburu, Nanyuki kuria urenda kumatwara Olive nja ya bururi please itikira kumatwara mweri-ini wa November no na kihinde gitirifo kiu kia November you will save a lot compared to ukimatwara December
no ukimatwara ungienda kumatwara December, there's still a secret you can apply ubuku thaici tondu kuriha na rates cia thaici no weterera December kinye rates cigakorwo cithiete iguru muno. Bountiful Safaris ni gugutwara kuria guothe ukwenda na thogora mubashirire because I've already negotiated a discount for you. Tariu ugithie Mombasa for 2 nights ukuriha from 35,000 or at least 35,000 per person sharing. Ni gukuringana riu ungikienda gukoma matuku maigaige like 4 nights gukuringana kana ukwenda excursions uguthie na ndege kana uguthie na SGR riu bei hiyo ni kuvari, but from 35,000 starting from 35,000 ni ukuthie Mombasa for 2 nights 3 days. Araniria na Bountiful Safaris na namba yo gwandikire house screen ine for any other destination ungienda gucera we have bookings for that. Itikira kwaraniria na Bountiful Safaris. Njitagwo Monica Kagoni oringi na unjitikirie ngunyite ugeni thiini wa tafarira ya metha ya Kagoni. Why are you single? Karibu sana Eliza. Asante. Nitwa riu ringi witagwo atia? Elizabeth Wanjiru Wambui. Wanjiru wao? Wa Wambui. Wa Wambui. No ndibati gwitwo Wanjiru. Ubatie gwitwo u? Ndigana rio. Ndubatie gwitwo Wanjiru? Nduriendete kana ni atia? Ndibati gwitwo Wanjiru. He riria ndabati gwitwo. Ukigarura? Gicenjia. Ni ugutwira wacenjirie niki? Kwanyu niko? Njereirwo Kinangofu handu hetagwo Ndunyu Njeru. Ngarererwo hau Kinangofu handu hetagwo Memo. Na mama ahacuraga twinake. Wakahacu agicoka akigia akihika. Ani ahikire na nie. Akihika nawe? Akigia my brother thutha wakwa. Na hikite kundu gwitagwo Miharatĩ ku Kinangofu. Ni ndaciarirwo mwaka wa 1991 tariki 17 mweri wa kenda. We wa multiparty? Eu tumamwa gihiko gikiharagana nondu wa maundu meri matatu. Kuu ahikite? Ahikite hiki wa kanitha. Ala. That we talk behind the camera. Hatire thina tondu ni rugano rwake ni ariuka eyugire. Uri magitigania na baba na agicoka haria turiragira haria ni andiragira haria Memo akahacu tweni nake na my brother. Riu muri ciana igiri? Riu turi eri. Na maisha ilikuwa ngumu. Ndigiwa mari mahuthu. Tondu na ndaciaritwo anga ndi mundu mugima ni haria mama atamenya tondu ni ndirikana tu maundu mamwe ageragira niguo ni na my brother to survive. No turi eri gutire wira. Kwanyu ndurendekana. Alipitia maisha ngumu. Atakuja kusema siku moja. Ndirikana nginya hindi andikitwo handu hoteli-ini ndakarihwo tuheagwo irio. Ndakuheo mbeca? Ni na my brother. O mukaheo irio tu? O tuheo irio tu. Nake ni maica ni maritwa muno. Agitutigira cucu. Kuria we aciaritwo? Cucu hindi ikaraga ahikite kundu gwitagwo maikaraga tuikaraga riri kundu gwitagwo Busi handu hetagwo Hamato. Kuni cucu riu maikara na muthuri ucio wa muhikitie. Mama ni agitutwara kuo ni na my brother. Muikarage gwa cucu wanyu? Hindi o muigana atia no uririkane? Ndirikana my brother ari na miaka 2 na riu ni ona ni mukuru ndikiri nena tondu ni wa 93 ni ndi wa 91. Koguo wina kindu na hau? Ndina kindu hau wina. Twaikara kuu na ti maisha mahuthu. Tuma kwa maisha maritu twathi kwi maritu makiria ona kaba guku to gutire bara guku mamu. No kura twathi Kagoni niguo Sodom na Gomora kuhurwo. Ni nikio thaingi njuga ndingihika na ciana ciakwa tondu ndingenda mundu kunguthira mwana. Mwahuragwo no? Ni guka. Guka ari mundu wa bara. No ni ndirahakinyire handu ni anyendete. Ni njuga ni anyendete ndihenanagia. Muthuri ucio ni anyendete Kagoni. Riu ri gutire githomo. So ithu tutigathoma. Mutiaingirire ona nathari? Ni skulu ndanjiririe hingo kiba kia cagurwo 202. We mwana wa 91? Yeah. Koguo waingirire thukuru na miaka 12? Yeah. Na ndikwanjia wanu kana
kana natharĩ tondũ mũgĩ already ndaneo kĩgeranio ngĩhetũka na niĩ no ngĩthi cukuru ĩrĩa ndaingĩririo nĩ moĩ nĩ ndatũra njũkaga namba ĩyo ĩmwe ona ndaingĩra cukuru mũthenya ũcio ndaingĩrire kĩgeranio tweka ndarĩ namba ĩmwe. Wamenyeire kwandĩkĩra kũ mĩaka ĩno? Ndiũĩ no henanirie ndiũĩ tondũ ndingĩrie natharĩ mũndũ njũĩ waingĩrie natharĩ nĩ my sister wa gatatũ tondũ mamu agĩkanya Naivasha rĩ nĩwe single mother ũhenagio nĩ ũgũteithio nĩ mũndũ gũkũrera ciana ici agakũhira ihu tondũ akwĩra ndigũkũrera ciaku hatarĩ wakwa. Mamu no ũguo akĩhenekire ũguo na akĩrehea my sister ũrĩa mũnini my sister wa gatatũ nake aremwo nĩ gũikara kũrĩa mũno tondũ rwa nĩ kanini na no nginya ethi wĩra agĩkarehe gũkũ kwa guka wanyu gatiatecekire ndingiuga we nĩ atecekire tondũ ona thaa ici nĩ ndĩmwĩraga tũkĩaria na my brother tũkamwĩra wekira ndwagereire ruo rũrĩa twagereire we ndwarutithagio wĩra tondũ karĩ na kamwĩrĩ kanini nĩ koneka ta kahinyĩrĩrĩkĩte rĩ ko kagũragĩrwo tũmandathi koguo ndingiuga nĩ kanagerera marĩa twanagerera na my brother. Ithuĩ twarĩ ma mũtitũ mũndũ ũikarĩte gĩtambuci nĩoĩ mũtitũ kũrĩa ũrĩ tũgacina makara niĩ kagoni mũndũ angĩnjĩra atĩ ahikie andũ arĩ mũgũnda atĩ tũkarĩme no ndingĩrĩma Ngai ona nĩ njĩraga mũndũ okorwo ũrahikia ũnjĩra kwanyu ngarĩme wagwatu othe forget it ndũngĩrĩma Ngai ĩgũtaha maĩ Ngai niĩ na njirani manjĩra atĩ nĩ ndũrĩkĩte ciana ngaciĩra maĩ marĩa ndatahire nginya ma ciana ciakwa citingĩtaha tondũ wambĩrĩria gũtaha na mĩaka ĩna ũkue tũbũyũ twĩrĩ ũguo ũcoke wakũrakũra wanji gũkua mũtũngi nĩ ndatitika na ndarĩ mwaganu hau nĩ njugaga tũmongatahe maĩ ndambaga gũthi gũkurutũka na kĩu gĩbũyũ wega biũ hũrwo rĩu ngĩmenyaga nĩ njĩhirie tondũ wa mbere nĩ ũrĩhũrwo nĩ ũcereirwo na kũrĩa rũĩ nĩ rũraihu ndũthiĩ ũkurutũke ũkĩhũrwo ũkĩmenyaga nĩ wĩhirie handũ ha ũhũrwo ũtarĩ na mahĩtia tũgĩ survive tũkĩrĩma waru ona tũtiũĩ ĩthiagwo atĩa gũtirĩ cibu wa itũra wokaga kũria ciana ici cibu ekuo na cibu ũcio nĩ njuga Ngai onakorwo nĩ akuire Ngai amwe kĩhurũko gĩtathiraga nĩ arũaga mbara nditũ mũno thĩinĩ wa gabamĩrĩ kau gaitũ ti na kũu hau twarĩ mazingira ĩyo twarĩ tondũ guka ti mbia arĩ nacio tondũ ndingiuga nĩ mbia arĩ nacio no nĩ atoragia thirikari nĩ iguaga Moi ũcio arĩ Moi wa biũ arĩ ngati kabisa tondũ no ngĩokire gwitũ ri kwa nyina ngirĩthi nĩkũ wonagĩrĩrio ũguo na ndũkauge nĩ ndakwĩrĩra tondũ oĩkaine cui kana Kamarisa nĩgwetagwo ũngĩokire itũra rĩu ũrie gwa Kamarisa nĩkũ ndũngĩatwarirwo no nĩ ũkuonererio na tondũ cũcũ tiĩte nĩ gwaka makĩte nĩ kũrent marentagi matiakomboraga mburoti ĩna andũ no ũrĩa mũndũ akaga mũciĩ akatiga rĩngĩ ũgathamio okorwo nĩ ta mwarimũ indo arimũ nĩ mahũragwo transfer agatiga mũciĩ ũcio koguo kombori rĩu endaga own compound na ithuĩ he watho twareretwo naguo ndũgathi kwene ona kũngiura ndũkaingĩre kwene kwĩyũa ka hapo nje unyeshewe ndũkaheo kĩndũ nĩ mũndũ nĩ mwana wene kana neighbor nĩ ndikana hĩndĩ my brother ahirwo nĩ kana mũgate agĩkorererwo agĩtanuka reke nguĩre kagoni haro akomire thikũ ici atarĩ okĩra nahũrirwo na thabai no imagine iko we thabai ũgũcinaga ũkaganda hanini mwĩrĩ mũgima ũhũrĩtwo na thabai nĩ guka wanyu gukare munyama nĩ igua munyama nĩ ingĩtio munyama nĩ ingĩgĩra ũngĩneana we ona ingĩtire Sodom na Gomora akĩrĩ kũu tũikaraga ũngĩorithio nĩkũ nginya Al-Shabaab ngwĩciria nĩ athomeire atĩ no kĩmuona nĩ mũthuri mwega mũno kũhũra mwana na niĩ hakwa ndingiuga nĩ ahũraga niĩ nĩ anyendete tondũ na magĩthi magũrũ matheri nĩ ndetĩkagĩra nĩ anguagĩra karatũ nĩgũkuĩte nĩgũkuĩra gabica kau ngũrehere nguo nĩ anyendete no njukaga gwĩka meciria na nĩkĩo njugaga no mũciari hingo ciothe ũngĩona mũndũ ũmenenda mwana waku think twice so ti wendo wa ma tondũ wendo ũcio tiguo acokire ũkakũrĩha mararĩhire naguo tondũ korwo nĩ mũndũ wanyendete na ũngai-rĩ angĩfanya Kenya alinifanya angĩekire mĩtugo ĩyo twagĩikarire tũkũraga tũtecekaga mbara irumi cũcũ wanyu we nĩ ekũmũhũra cũcũ nĩ wa irumi gũkũruma Ngai ahana mwana siasa wĩho ndonire aruma na irumi ciothe thĩ Ngai
hau ndiranĩrĩra ndikaiguo Ngai arumanaga iria njũru nginya my son was second born ũmwe ũragutana kwa maitũ arĩ nĩ tũci tiga my second born ciana cia my sister Thestone kũrahingwo cukuru twa mũrimũ nenda wapi he hakuna tukae huku nĩtwendaga onokorwo nĩ atwĩkire ũru rĩ tũtiendaga ciana ici citũ cimenye harĩ ũrĩa atwĩkire nĩtũgeragia kũmũkunĩka no akinya kũrĩa ndacenjagia nĩageragia akageria gwĩtua no aegeamagĩra mwena ũmwe otorũ my son ũcio nduĩte my brother wa kerĩ rĩ ndamwendaga onakĩ tondũ my son hĩndĩ ĩngĩ aramu yakwa thimũ yakwa setete aramu nĩ ũndũ wa ndawa aramu ĩkĩrĩra itakinyĩte ndĩna thimũ no hena stopwatch ya nyũmba ĩna aramu ndakorire akĩũrika my daughter atĩrĩrĩ sasa Shiro kai aramu ya mamwĩmeria na ana dawa tujui penye yako tumpelekee Shiro akimwĩra mama anakuja na kwa akimũria atĩrĩ sasa mama akiweza kufa mimi naweza baki na nani Shiro akimasihi ucio wetu wako wewe wanakupenda mimi wanipendi mwana nĩ amenyete ũguo nĩoĩ haya nĩ mwakũra mũrĩ o gũkũ ũrauga Sodom na Gomora nĩ harĩ ambĩrĩria gũkũnyarirĩra twakũra twathi tũcinaga makara Wangarĩ Maathai agatũkora mũtitũ na thigari ciake agatũnogora tukaumĩra rũciũ tũgacokio kuo tena ithuĩ gwitũ na gũtirĩ thukuru na gwitũ gũtirĩ kũruta wĩra atĩ rũma rũcinĩ thaa 7 ũkainũka twathiaga mũtitũ 5 in the morning by thaa 1 mũkorwo mũkinyĩtie station ya mbere makara mũcoke by thaa 5 ningĩ mũkorwo mũgĩcokoroka kuma mũtitũ twathiaga thabarĩ ici mũtitũ ya mũico tũrĩkinya nyũmba thaa ici 2 cia ũtukũ na mwĩ ciana ndeke ngwĩre Kagoni nĩ menete ngima njũri ndĩmĩmeneire kĩ aya sofa nĩ ũtwĩrire kũrĩma nĩ no gũtaha maĩ never rĩu nĩ ngima njũri ndĩmĩmeneire kĩ ũmĩmeneire kĩ tũrereirwo kĩnangobu nĩ kwa waru nĩ kwa waru rĩu ithuĩ niĩ ndona cũcũ arugaga kĩma hau ngona aruga kĩndũ kĩega nĩ ndakũhe ndagũkũhe akũrie wika rĩu kĩndũ gĩkĩ ũraimwo nĩ kĩega angĩkorwo ndũraheo rĩ tikuona ti kĩndũ kĩega rĩu niĩ ndamenera ngima hau eka cũcũ wanyu nginya rĩu ndera mamu hĩndĩ ĩngĩ mamu namekĩrĩtwo mamene ngima tondũ cũcũ nĩ anyimire ngima no imagine wĩ mwana wa mĩaka 6 no imwo ngima nginya thĩ ndĩna mĩaka 33 ndamĩmena tondũ nginya nake nĩoĩ mamu ũngĩmũri nĩkĩ Bethi wake tondũ manjĩta Bethi nĩkĩ Bethi wakwa thũire nĩ ngima nĩ ũrĩa waimagwo rĩu tondũ angĩkorwo ndũrahe mwana ĩtikuona nĩ kĩndũ gĩkĩ ũraima mwana ti kĩega ndĩmĩmenete akarie wika tarĩu nĩ ndugaga waru nĩ ndĩmĩrugaga ĩgaikara hau ciana ikanjia mamu kuli nimeshiba tondũ ndaririkana ka scenario karĩa ndageire no ũrĩa nyona ciana ikĩharanĩra chapo ndirĩ cuguri twakĩimirwo chapo na mĩgate mamu nĩ okaga na mũtu mĩtu 6 tũkarugwo cabaci tũgatinanio tũrĩana niĩ my brother my sister na sister ya mamu ũrĩa mũnini cabaci ĩmwe gatinanio andũ ana na mamu wanyu okire na mĩtu 6 na gwatuĩka atuge gũkire na niĩ nĩ ngenagĩra Ngai mamu nĩ gũkorwo ĩmwe tondũ ko akuire tũrĩ anini tũngĩamumire thutha nĩ mũngĩakuire ona biũ angĩkorwo tũraimũirio na nĩ ũrehire tũkerwo tu ũrehire rĩ tweragwo ciugo njũru ndigũcigweta haha ciugo njũru nĩ wahũna ko ndũnahũna rĩ nyũkwa Naivasha Kai akĩhũra ũmaraya nyũkwa Naivasha akĩhũra ũmaraya nĩ ndanjiri gwĩtwo ũmaraya ndĩ na mĩaka 7 ndanji kuga ũrĩa gũkaranjĩka haya ta nĩ tũke hau nĩ atĩa gwĩka nĩ atĩa gwathiĩ na mbere gwakinya hau tũrĩ hau handũ hetagwo ha matũrĩ guka ndakwĩra arĩ mũndũ wa mbara anyuire mũthenya nĩ ndirikanaga Kamariso anyua mũthenya rĩ oka afuruga mathiĩ twakomborete kanyũmba ĩrĩa nĩ riko na nĩkuo tũrakoma na kwĩna nyũmba nene ndũna nyũmba cia icagi-inĩ riko na nyũmba nene mathiĩ maharana na cũcũ nyũmba nene na sister ya mamu ũrĩa mũnini menake kũrĩa nyũmba nene inyuĩ ciana nĩ inyuĩ mũkomaga riko mwĩ ciana 3 makomaga mũrĩ oika riko tũrĩikana twarĩ sawa Ngai nĩ oĩ kũgitĩra na reke ngwĩra angĩkorwo mũndũ wanja ndagũgĩka ũru wa nyũmba gwaku agwĩke ũru ĩyo nĩ ngoma ĩbatiĩ gũkua nĩ Ngai na ona Ngai nĩ amenyire akĩgiria ngathoma tondũ arũme aingĩ mohaga ngĩmoraga gũtirĩ wa gũtigia ku
athikwo na ndigire nä å rä wathi mathiko ma gä thii ndå kana mici gå thiä nä mega må no tondu athikagwo akä rå garå gagä rwo ndakanaume na agakorogerwo å guo nä ingä ka må ndå rå me ko ndathomire no Ngai nä ekire å ru ngä remwo nä gå thoma no ciana ciakwa igathoma cigatuä ka kä rä a nderiragä ria niä nä nguonete ta tå kå rä ra kuma kä ambä rä ria nginya må ico no nä ndacokeria Ngai ngatho no må rä rä ra no tå rä rä ra nä ngeragi kå iga ngoro yakwa na thayå kagwo ningä kwä tå bica twakwa twa 2017 rä kwä må ndå njä ra nginya ndarä na mä aka 40 nä gå kå ra ndarä må ru rä u twä hau rä nä å ka anyuä nahå ra makurubana na cåcå å yå nä må tumia watå kå hå rwo nä kå ra å raga rä u cåcå akiuma nja agä tiga mwana kå akä hinga må rango na ngå rie nä ahå raga cåcå wanyu koguo må ndå wambara nginya gwä cåcå wanyu cåcå ona kä ronda arå mirwo haha å guo na nginya må thä å nä kiuma mahinda na ti mwaka å mwe kana ä rä nä mä aka more than 20 atä cåcå angä å kaga kå rutä re nguo mwä rä wake wä ihå ire irema nä mbara niä ngä igua må thuri nä arahikia hå re ingä rara ngä thiä nä kä o ndä cingå karo monika wa niä nä å ngä njä ra atä tå hå rane thimå njä ra atä nitakupata huko utaniona pole sana utanipati thire uthire tene na nditiga ciana ciakwa niä haha bypass ngomete na ihä icio ciakwa na kairä tu na kahä we kiugo nä ngå kå raga ukiura niä ndå kå njå raga Ngai reke anjå rage ndereirwo må ci wa mbara throughout nä onyonaga må irä tu akä hikio nä må ndå menga akä hå rwo nä ndigå kå advice atä kirä rä ria no uma å thiä må riberan we atä rä rä Elisa guka guo nä okanyuä no akä kuruvana na cåcå akwendaga kå må hå ra cåcå ahota gå comoka ora guka hinga må rango no ä nä atekire akomire na sister ya mamu mwarä gå tuä ka atä mwere no ndiå nä må ciari no menya ithe wa nyina ithe wa mwana nå akoma nake rä na maikara itha igima me nyũmba arä må nene nä må nini tondå no tå tiganä te na mwaka nä wa 19 ndä wa 91 maikara itha nyũmba andå agacai kaumora nä hä ithang'ania nä keka na mwana nyũmba na kwagä na hingå ra njohi cia cuka mahingå ra må thenya barigici oka må thenya barigici na gwatuä ka mwana arorwo atumia nä moä kå rå ra makä rora mana nä akometwo nake cåcå agä kä rwo nyina ng'ania nomenya må rå me guo nä akoma na mwana rä u ngå mwä ka atä a tå kä eana magå rå tå thi gwa cibå hendimeni that time kwarä kwa mahendimeni nä å raririkana wega biå kwaca hendimeni ätagwo Josphat ndikariganä rwo må thuri mwega må no tå gä thiä twatå gå ikå rå kä rä ra rä må ndå wä haha matå ra ikarå kä te no he andå raikå rå kä rä ra å guo å hå re kona nä guo thi kwa Josphat twakinya na hau cåcå anjå ria atä rä rä kana atumia acio matinarora wega no me wä mwana no ngä mwana å rä a å kå mwä ra å menye my sister ya mam ndakorwo nomo so thä inä wa ciana ici nä nomo nä niä å yå må nini ndakorwo nä special na nä mwega må no na ndä mwendete tå reretwo hamwe so tå kå rä te nake å guo na nä mwega piå cåcå anjä å ririe atä rä rä kana atumia acio matinarora ng'ania wega kä mwä ra ndiå wä mwana we nä å ranyita nä kå rorwo meciria makwa ndakwa ndaciätwo ndä kamå ndå kagima nä hara Ngai endaga ngå rä o kahora må kä onaga ndä kana no ndä må ndå må gima kä mwä ra ndiå wä akä njå no twanyitithia guka wanyu rä no rä tå heaga irio tondå rä u kwa cacingå matha tå korwo twagä te hakiri må no wonä må ndå mekuo nä å rä kå heaga irio ndå ngä ruta wä ra å riracsagi å guo ndå ngä enda må thuri å yå one thä na ndå kage wa gå kå he niä reke thiä ngå tuä ke cunguria na ciana ciakwa ndikaheo nä må ndå tondå agå kå heka Monica agatake advantage na ciana ici ciaku wä ruo no we no wage kå igua ruo å rä a å kå rä hithio thogora å cio nä woka mwana waku Ngai twagä cokoroka mũtinakinya kwa headman ndakä å rio no rä tå heaga irio na nä ma no rä tå heaga irio tondå nä twahä tagä rwo kä rä a thia må titå tå karä a nyama twarä a wega ta ciana cia thamaki ha irio nä tu no ngima no
na cabaci nĩ mwenyũranĩrwo na cabaci na mũgate nĩ mũgate no ngĩtinda ũrĩa ũtingĩgianĩra nawe indo itarĩ cuguri no twaru tondũ nĩ tũndonetio nĩ twega tu no ndĩ namba nĩ mũkũharanĩra na mũndũ twagĩikara Elizabeth Wanjiru o njĩrire ndwendaga rĩtwa rĩu aca Wanjiru nĩ ndĩrendete mũno Wanjiru nĩrĩo rĩaku ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo Wanjiru ndiagĩrĩirwo gwĩtwo Wanjiru tondũ ndatwĩtwo cũcũ ngĩcenjia gwitũ gũtirĩ Wanjiru nĩ Wanjiru ndũigua maitho tetagwo Wanjiru nĩ Wanjiru haya rĩu nĩ mweka atĩ nĩ mwacokoroka na twatua ndeto icio nyeni na ciahumbĩrwo ci sawa gũtirĩ ũndũ ekĩte nĩ kũigĩrĩrwo twaikara December 1999 ndikariganĩrwo nĩ aburugire cũcũ ningĩ hĩndĩ nĩ tumĩte hau na tũgathama tondũ andũ haha nĩ marehe thigithigi nĩ ũndũ wa karũgano karĩa na cũcũ nĩ agahumbĩra na gakirwo atĩa twathama rĩu twathi handũ hangĩ hetagwo Kanduma December 99 rĩ aburuga cũcũ na cũcũ auma na athiĩ ũtukũ kana mũthenya mũthenya na ithuĩ tũtiũrĩ kuo nĩ tũgũtũmĩtwo mũtitũ na my brother tuoka tũkenete nĩ tũikarire tondũ no tũrĩhũrwo na tũticereirwo rĩu twamenya tũrathiĩ kuoneka mũgũnda tũikare handũ tũmunye karati tũrĩe tũke tũhũrwo tũrĩa hau nĩ tũrĩire karati my brother akĩnjĩra aca tũkũhũrwo mũno we ndũkũhũrwo mũno tani kĩmwahorera ke tũkahũrwo tũrĩa hũnu tondũ tũkũhũrwo na tũimwo irio so twĩna karati cinda tũtingĩkoma atĩa tũtingĩkoma ũguo twakinya ndagũtũhũra twakora guke kuo cũcũ ndarĩ kuo my brother wa ngathi kũna nderwo rehe mũcumarĩ ũrĩa mwana mwathĩkĩrete wĩkaga nĩ kuoya mũcumarĩ no kaneana nyũmba yarĩ nene kĩhoro kĩagayanĩtio no gĩtiarĩ so ũrĩrĩ witũ harĩa wao wĩ harĩa kamaici takaigĩrwo rĩrĩ wako harĩa rĩu nyũmba ĩyo nĩ ũramĩona na haha mbere nĩ ga sitting na noko kĩrĩa kitchen ndoya mũcumarĩ ndamũnĩa ũguo ndamũnĩire mũcumarĩ ũguo akĩregana guoko gwakwa atĩa ũguo kwĩ mũndũ nyũmba ĩno tiga we gũtirĩ no ni nake no menya ũrĩa njũririe nĩkĩ mwĩkaga mũgũnda-inĩ gwa ithe wa Nyawĩra mwĩna ng'ania Ngai hĩndĩ ĩyo ng'ania rĩ nĩ mwanake mũnene nginya kũngĩra na mũtiuma nake tũtiuma nake tuma na my brother tũkĩrĩa karati nĩcio tũgũkonyaga hau mũgũnda kwene tũkĩrĩaga ngĩma ithe tũtiuma mũgũnda tũikara hau twamunya karati twarĩa ndaremwo nĩ kũmũhenia 99 rĩu wĩna mĩaka 8 ndĩna 8 good years anjikirio rĩrĩ no ĩkagwo nĩ ndĩratũrĩte njũĩ guka thecire na mũcumarĩ athecaga na mũcumarĩ tondũ niĩ nĩguo akĩnjĩtiri na njikio rĩrĩ na akoma nani so nĩ ndoĩ nĩ mũcumarĩ tondũ ndaura thakame ndatũrĩte njũĩ nĩ mũcumarĩ agũthecire naguo cũcũ tũkĩnina ndagũtiga cũcũ ndarĩ aroka akĩnjĩra ndũkere mũndũ na wera mũndũ ngwĩra mamu anyue na Naivasha ũrĩa ũreka nĩ ũgũkaya wega na akĩnyita kanua na nĩ ndaiguire ruo rũnene ngĩkĩhorera cũcũ ndiamwĩrire agĩũka rĩngĩ ningĩ agĩburuga cũcũ wanyu mũthenya ũcio rĩ cũcũ wanyu ndarona nguo ciaku ciĩna thakame tiga kuona nĩ ndiahotaga gũthiĩ kĩoro kĩnĩ ndarũgamaga ngĩthugumĩra na ngĩrwara mũno ngwĩciria hau anga nĩho mũkingo waingagĩrĩra tondũ nĩ ndarwarire ũndũ ndakomaga nginya bafu ngona hatirĩ kũndũ kũruru hatirĩ handũ itangĩkoma ndĩ sawa na warwara nĩ ũkwĩra cũcũ wanyu nĩ ũraturwo nĩ ngĩmwĩra gukarĩ na thecire na mũcumarĩ nakũ na gũkũ akĩnjĩra okorwo nĩ mũcumarĩ nĩ ũkũhona atĩ koguo we nĩ anyita ũrĩa gukagu aragwĩkire ndakũtiga nĩ agũgũtwara thibitarĩ gwitũ thibitarĩ ndĩ twathiarĩ ona tũtirĩ twathiĩ thibitarĩ tũtirĩ twathiĩ ona ũngĩrwara no ũkũtherũkĩrio thabai ũnyue thakame ingaingĩhe ndũgakue na ũrĩe managu ma mũtitũ ongerere matukũ tũgĩikara tũgĩthiĩ mũtitũ ona your brother ndũkũmwĩra aca twathiĩ mũtitũ rĩ akĩnjĩra harĩa hacinĩirwo makara rĩ mũndũ ũĩ kĩnango betagwo gĩcinĩro nĩ hacoka hakarirũka either managu nĩ hameraga indo akĩnjĩra tũthiĩ na gũkũ tũgatuĩre cũcũ wanyu managu kua ikũnia niĩ ta kana gathĩ kĩngĩhũra gakũnia kĩende tũkĩambata na hau tũcinĩire makara ta haha tũgathiĩ handũ ta na haha ũguo akĩgoka mũtugo karĩa akĩnduta nguo ĩno hau nĩ ndaugire mbu na akĩngũtha rũhĩ
ati agũtha rũhĩrĩ ndiaririe my brother akakĩnjũria nĩ waigua mbu ndingĩmwĩra nĩ ngugaga nĩ agũkũnyitĩra hau ona ndagũtiga gwĩkora kwenda gwĩka ũkĩenderea Ngai my brother atũgĩũka ngĩmakora ngĩmũria mũtumia arĩkũrogota makara nĩ kũrĩkia kĩnjũri nĩ motua mana ngĩmwĩra twakora hatirĩ nĩ mararĩirwo nĩ ng'ombe kĩna ngũbũ andũ maikagia ndume mũtitũ my brother akĩnjũria nĩ waigua mbu ngĩmũria ũguo nawe nĩ wamĩigua na hĩndĩ ĩyo nĩ ndauga nĩwe wakugĩte wahũrwo ikobi wakira kĩnjĩra-inĩ ndamĩigua na ngũmaka ngwĩciragia nĩwe ngĩmwĩra aca ti niĩ no nĩ ndamenya biũ nĩ ndamĩigua no ndingĩmwĩra tũgĩikara twakinya mũciĩ makaharana na cũcũ aingata cũcũ ũtukũ akarara akĩnjĩta 2000 yo brother nĩ akũigua ũgĩtwo ndakũigua thima no wĩra naigua na ndakwĩre 2000 ngĩona ũndũ nĩ ũtuĩkire too much tondũ rĩu nĩ atuĩka kamũtugo o hĩndĩ na cũcũ wanyu rĩ amba ũtige ũrĩa mũndũ gwĩtwo Eliza mwana wa mĩaka 8 nĩ mwana mũnini ona mwĩrĩ wake mwana abused kana mwana ũnyitĩtwo kĩa hinyarĩ ona ũkĩmũrora ũguo nĩ ona mwana ũyũ ũrĩa arathiĩ we ndonaga tondũ wa mbere ndikwĩrire mũrĩheagwo irio nũ koguo nĩ akuona kahinga maitho rĩu mũthenya ũmwe guka nĩ okire kũnjĩta ũrĩrĩ ngĩyugithia mbu agĩtigana nani akĩoya sister ya mamu rĩu sister mamu ndaigua akĩmatia kũngomera ti akũhihinya ũcio nĩwamenya mũndũ ũtarĩ nomo araria na hinya Ngai na nĩ mũndũ wendete mbara so rĩu niĩ ndĩrakira okiugo ndikahũrwo mũthenya ũmwe nĩ ndonire koguo mũthĩ nĩ agũkũnyita rũciũ anyite tata wanyu na nĩ akũnyita mũthĩ na rũciũ mũthĩ mũtitũ waenderea gũkoma onawe mũtitũ mũthenya ũmwe nĩ ndonire ici ndeto nĩ ciatuĩka too much ngĩũra nginya handũ hetagwo Forte kwa mũtumia arĩ mũrata witũ family friend warĩ mwega mũno na ngĩkora mũtumia ũcio nĩ arwarire na ndarahota kuma nyũmba nĩ mũrwaru mũno no nĩ ndamũheire rũgano akĩnjũria rĩu ngũgũteithia atĩa na nĩ guka wanyu ũrĩa mũru ngĩmwĩra tondũ ũmenye wandwara Naivasha kwĩ mamu rĩ mamu akũnjĩra nyambe njoke kana amorie na thimũ ndacoka kũrĩa hũrwo ngĩmwĩra ndũkambe kwĩra mamu nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka mũtumia ũcio nĩigua nĩ aremwo nake kũndeithia tondũ wa mbere nĩ mũrwaru ndarauma nyũmba no nĩ arigua kũnduta atĩa kwĩra cũcũ guke mũru na cũcũ nderĩkaga akĩnjĩra ndũĩ cũcũ wanyu nake ndendaga kwĩrwo ngĩmwĩra cũcũ wanyu o rĩrĩa rĩa mbere wamwĩrire guka nĩ agũtheca na mũcumarĩ rĩ ndũrĩ wamwĩra rĩngĩ ndirĩ ndamwĩra rĩngĩ na ngĩkira tondũ ngĩona rĩu ndarandeithia rĩ itikaba njĩre mwarimũ wabundithagia kanatharĩ na hau ngĩmwĩta ngĩmwĩra kĩnjĩra rĩu tũgũgũteithia atĩa na nĩguo kwanyu kwĩ mbara nĩguo nginya ndona nginya cibu headman nĩ aremirwo nĩ kũnyitithia guka wanyu anyitithia thiaga cũcũ wanyu akamũtetera akauma ndeto icio igatuĩka atĩa igathira ũguo tũgĩikara nĩ ngĩona ca ndorire maita matatũ nĩ ngĩkinya Naivasha mũthenya ũmwe kwĩ mamu ngĩremwo nĩ kũmwĩra 2000 ngĩrigwo ndamwĩra rĩ gũgũthiĩ atĩa akũnjokithi kũrĩa tũthi tũgacirĩre ndeto icio hau acoke andige kũu kabangirĩte akĩngĩmwĩra ndokĩte gũcera no ara nĩ moĩ nĩ njũrire no matirera mamu nĩ ndorire akĩnjũria cũcũ wanyu nĩ okire na ũngĩmwĩra aca gũtirĩ thimũ yahũragwo handũ center cũcũ agathiĩ gũtwarĩrwo akiuga aigua tũmwethete marokire nau ngĩmwĩra ndĩrokire ndĩ ndikũmwĩra nĩ ũraheire nginya fare ngĩcokoroka kũ kũrĩa ndũnera mamu wanyu ndinamwĩra twaikara ĩyo nĩ 2000 2001 mamu anjĩra no karũgano no karenderea haha 2000 rĩ twathiĩ mũtitũ guka nĩ amenya he mũndũ njĩrĩte twathiĩ thabarĩ 3 cia makara inde kwa tũgĩrathiĩ thabarĩ 3 ya mũico ĩti ya gũkĩinũka tũinũke twĩ complete atigwo na sister ya mamu thutha amba mwĩka ũrĩa akũmwĩkaga rĩu acoka rĩu atũkinyĩra ithuĩ tũrĩ bara tũkĩinũka atũkinyĩra era my brother na sister ya mamu matongorie he handũ twakĩraga rũĩ rwĩtagwo Gĩtambuci makire tũgĩkora rũĩ nĩ rũihũru mbura yurire na kũu rũgongo rũĩ rwaihũra no yanjikirie rũĩ atĩ thiĩ na maĩ agĩkuoya gwĩkia rũĩ thutha wakwa ndĩna makara akĩnjĩra tondũ nĩndaigua nĩ ũraheana ndeto iria nĩ ndagũkanĩire rĩu ũrakuo mũthĩ
akinjikia agutindika na wina makara muongo ngimarekani ngita my brother ngimwani ndakua wire mamu ne ndimwendete nitukonana hindi ingi my brother akinjia guti kundu rathi turathina akiswim ona akingira roya akinyuma thutha ngai mwega ndethambire na ngicomoka ndakori hara twakiragira ni gutumire rũĩ ni muciku wa mundu akimuri kai watiga ciana icio ingi kwa kimwana cia thina rũĩ ona nikio nguka niguo ngwire tukamurika tuone kana tukuma agicoka akimwira ka tutiga guthitwa kwino ni utukui kwari kindu thaa 2 asa ni uratengeria silabasi agwikia rũĩ ri agwikia rũĩ ni wauga mbu haya weta your brother mwathambira maumira haria maumirira mwamukora muci ucio twakora ni athie ni ariki kuhe muthuri uyu story ni ahete muthuri na gathie akamwira ati amwe matuguka gutwetha na nduma meterere gukie kama tukiroragwo na rũĩ tumo na rũĩ thutha kuria tugakorwo tukwamite ngai ni mwega ni twahotire gwithambira ni ikite nda maĩ maingi makite makira kienda itheru nyonaga gikuo na ngai ni ahonokagia mundu niguo gatuika wa kuhonokia mucii wanyu tondu ni njui ngai ahonokirie ngahonokia ciana citu tondu ni retaria aharikani nani oherere my sister anogio ni my sister oherere my brother juga ni ndi mwega ni nguhil mundume ni mutumia ni mwega no ahil na ihenya mundume ndangihil tondu wa mbere ti kurura ni gucodomaizwo na ti na mbere ni na thutha tugithambira twikora muthuri ucio agituri ngai ni maumira oi ni mweka wega ciana cia nyina ngirithi ni mwoka ngimwira mwagera kungima twakinya twanyita kinyamu uguo na makara ni mathi kitira tigana makara fata nywe mwemwe hindi tukuthitwo nona riu ni wena mahiga wena heho ngai my brother akinje tutingeinuka turare guku ngimwa tuinuke niguo mone tutina ni twaume matikage na stress nini ndiramenya kira kirathi na mbere we wikirio ukue tondu ni uheanite tondu ni he already ndeto ni nginyu na muthutumi ura nderire ri niwe werire mundu nake agithikuria guka mari ari my brother akinjira ngai tumari tuinuke muthuri ucio akinjuri thina niki ndiahithire muthuri ucio ukimwira ndeto ngimwihe ndeto ni muthuri ucio no kurora arwarire hau kumaka akinjuri no turi tokirite na ndeto icio ngimwira ino ni njira coco akaugona makire akinjuri ni ngugwika atia ndingiguteithia oguo andu acio angi maremetwo na ndingiguteithia na ni amakire muno muthuri ucio tondu expectagi guka niwe weka giko kiu agituri ni mukuinuka ngimwira reke tuinuke niguo matikanoke rucini guthi gutwe na ni uru muno mangitukora uko gwaku tutikwenda muhitani kana muharane kindu hatari agitumagari agitukinyia bara agitigire ni twakira bara ni twambata twakinya gukanyona makire tondu atigirire ni wathi na rũĩ agituika ru kwa saru hindi ru ningi agithuka agituika mundu wa bara arenda gutheca na itimu no ni ajigua tondu aturagiga mwira guka ndaguthaitha ndukanjurage na akaigua aita nginya mwaki agatura tukome mwaki iguru twina cucu murakoma ukome mwaki-ini na nda aguthece na itimu ngongo rithece thi niguo arenda gwika ndamuigua cucu abanjira nduwe matimuhithe gwitu gwahiu atikara hau metha iguru ini time agigigutheca nako are muragani na ndukariganirwo moniko wothe maikarite mucucu ndoi kwao niku no niwe sister yake na brother ondoi kuria guka wanyumite na ni ahete sister yake warning uangika kuri gwitu ni kundukanageri kumwirira sister yake akuire tutoi kwao niku ngai tondu riu guku muri ni gukomboraga no sister yake gukwari ni kuhika hikite so runo na we aramenyesa to ni muhiku no ni ahetwo warning ndakanatwarane kuria maumite tondu na family yao yoka runo na yoka mathiko guthika mwari wa nyina ni aregire gutwara na family yake yoka guthika mwari wa nyina ngai ikari kumenya thutha-ini aumite kwao ni mitugo iyo oya kunyitana ethagwo kwao oragwo nikio atangiaugire kwao niku my god okite gukuna gacenjia ritwa akeita John na kwao etagwo John etagwo Joel Maina Ndirango no kwa sitaga John haya wacoka waikio rũĩ mwahota gwithara maumira
mwacoka muciĩ rũgano rũu no rũgũthiĩ na mbere rũtingĩtiga rĩu nĩ hingo rĩu kwa Sarah Wahĩrĩri tondũ cũcũ ahũragwo mũthenya aingatwo nĩgetha akuoe kana oe your aunt rĩu niĩ kana my aunt no tondũ my aunt tondũ nĩ special nĩ aranegena mũno niĩ nĩ ndĩrahotana na niĩ rĩu tũikarĩte rĩ mamu nĩ agĩire my brother ũrĩa mũnini agĩikara nake mĩeri 6 gũkũ gwa cũcũ aca Naivasha town akĩona anjire ndorage my brother akĩrwo nĩ cũcũ akĩra cũcũ na cũcũ akĩrehe bunjo mũno mamu nĩ angĩra angandũ na cũcũ arumana irumi nditũ irumi njũru irumi ciĩna ruo no before mamu anjirĩte rĩ guka nĩ amba anyitwo nĩ thigari anyitwo nĩ kiugo bangi arĩ mũhandi bangi njorua gwitũ twarĩmagĩra bangi ĩrĩa ngĩrĩmĩra nyeni anyitwo rĩ cũcũ akĩnjĩra thiĩ hĩndĩ ĩyo mĩtitũ Wangari Maathai nĩ ahinga mĩtitũ cũcũ anjĩra ĩka atĩrĩrĩ thiĩ mũtitũ ũyũ kamathe nyeni waru ũke tũru ngĩma cũcũ ndigũthikwo kũhana kura ndathi ndaurĩrwo na kũu no gũtigwo gwa kwĩyũa arabu cũcũ no banga njikĩire na akĩnũma atĩ ndaraire nja ngĩrara ngiurĩrwo na menya gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe ũikaro toro gwake akorwo na mwagirĩtio na rĩu ũrarara nja ndũgũkorwo nĩ thabai ĩno mwĩtire Kamarisa nĩ mũnyite nĩ mũnyite nĩ ũndũ wa bangi ngĩrara nja ngĩrara ngiurĩrwo na akĩruma na irumi njũru mũno na akĩhũrĩra mamu thimũ akĩmwĩra nĩ ndamũruma wega atumia itũũra nĩ manyonete nĩ maiguĩte na marĩ hau nĩ marona ũrĩa othe kũrathiĩ na mbere so na mamu oka agĩkinya kĩndũ kĩa mbere tondũ na nĩ matigagĩra kũmwarĩria cũcũ ndakamaigue rĩ nĩ mamwĩrire Wambui ũmenye mamu wanyu nĩ arekire mwana wa kuona nona so mamu arĩ aware kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere koguo hatirĩ ũndũ mamuonerwo ndatindanĩire na ndeto icio no menye one nyina matingĩbicana na nona nĩkuo tũhetwo ũikaro tondũ nĩ ta ũikaro tũkĩhetwo mama akĩmanda oka kũiyĩra ũyũ akarorera ũyũ nĩguo tũhote gũthiĩ wĩra 2001 mweri wa 6 wa 7 hau ngĩthiĩ ngĩrora my brother gwĩtuĩka mweri wa 8 nĩguo ngacoka Kĩnangobu ngĩmenya nawe mũtinjũĩ ndamathimĩire ũguo ngĩmenya sister yaku rĩ ndaigua ngĩhĩahĩa sister yaku gaka nĩ gagatatũ hĩndĩ ĩyo kena mĩaka igana gatikambĩrĩrio nĩ ka 97 rĩu gatikĩna mĩaka kĩndũ 6 ĩne hau no gatirĩ karahutio rĩu kũu nĩko gatũmire ngaria tondũ ndaririkanire ũrĩa ndaiguire ngĩona rĩu anogio nĩ niĩ akuerera my sister naiguo ge kanini karĩ kanini mamu tũikaire hau rĩu tũreharĩrie tũrĩe capa rũciũ rũu nĩguo ngĩmenya no capa mũtiramĩrĩa mũtinjũĩ ngĩmera mamu amenya hena ũndũ nyendaga gũkwĩra akĩnjĩra reke twambe tũrĩe nĩ ũkũnjĩra nĩnjenda kũnjĩra ũrenda gũcoka gĩcagi rũciũ nĩkuo tũgathiĩ nĩguo we eihũrĩria ngĩmwĩra aca guka nĩ akomaga na niĩ ũguo gĩtemania ndeto ũguo augire mbu atĩ ona matiarĩire kũu gũtiarĩirwo augire mbu tondũ maikara na sister yake Buroti ũmwe akĩmwĩta akĩmwĩra Ngai ndũke nĩngwĩraga Maina nĩ ahana kũnyita ciana ũkangararia nĩngwĩraga nĩ ndarotete ũguo mamu nĩ arotete nĩ ũnyitagwo nĩ arotaga akonithio no ndarataũkwo nĩ niĩ akiuga mbu agĩta nginya maneiba magĩũka gũgĩtuĩka rĩu rĩ rũciũ tene tondũ kwarĩ Sunday rũciũ tene Monday tũroke thibitarĩ Naivasha district twarokete tene mũno tũgĩgĩthiĩ nĩ ithimi ciĩkĩke niĩ ndiarĩ na cuguri niĩ abata ndakĩmwĩra ti hanyu no ũndũ ũrĩa ndĩkĩte ngoro-inĩ nĩ atĩ kũu ndiracoka tondũ nĩ ndauga na mamu angĩhĩtia thiorie niĩ ndakua rũĩ rĩngĩ niĩ nĩ ndakua nĩ ũkũmũhe nginya gastori ga ona ndikũmũhe ndamwĩra ũguo na rĩu ndeto ciakinya rĩu nĩ tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ confirm eke maũndũ mothe mũtumia nĩ imbarĩ aumire metwo maneo resort rĩ aumire akĩrĩraga akiugaga atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga wũi Ngai ekĩra mwana kĩratũ ndũraga njĩkĩraga gĩtanjiganaga atĩ ekĩra mwana kĩratũ ndũraga njĩkĩraga gĩtanjiganaga niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũ gĩake ndekĩrwo ndĩ na rũu gwĩtuĩka thiĩ ngĩheo ndawa hĩndĩ ĩyo
ARVs tiakinyĩte cia cuba nĩ ciakinyĩte no ndũngĩanjĩrĩirie on the spot ngĩheo ndikana multivitamin na Septrin. Tũrathi ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? 2001. 2001. Koguo wĩna kĩndũ mĩaka 10 hau. Almost 10 tondũ ndatigĩti mweri ũmwe nginya 10 tondũ ndĩ wa 91 mweri wa kenda na mweri wa 8 ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na stress tu nĩ gũbangana ũrĩa ngĩgua makĩra na aca tũgũteithio nĩ kwarĩte mũcimu wa makansuras ndio no aheire mama idea ya gũthiĩ gwĩ kansura etagwo kansura Rahab Wairuri ũcio mũtumia nĩ andeithirie nĩ arũire na niĩ nginya gũkakenyitwo. Rĩu nĩ mwokĩra mwathiĩ Naivasha mwathiĩ Kinangofu? Tutinacoka rĩu ndahe mamu story no thabarĩ nĩ yakanjwo nĩ process ya ndagĩtarĩ gwetha kĩhonia kĩrĩa mũthuri wa kũnyitwo ĩtondũ ndamwĩrire ũmenye nginya sister yaku nĩakoma nginya na ngirĩthi rĩu mamu rĩu nĩ magĩa stress tondũ niĩ ndamenya nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũrerwo ndaherwo ndawa no ndirĩ na stress tũikara athiĩ anyitwo agĩrirwo ũtukũ tondũ nĩ mũndũ wendete kuma nyũmba ũtukũ ma thaa 9 so gũkũ kwaheanwo thigari ciathiĩ engineer maheo ingĩ makinya mbuci maheo ingĩ headman waku agĩkora nĩ wathi kũnyitwo na agĩkena mũno na akĩigua nĩ acokwo nĩ thato nĩ amwĩrĩte ngatiga wĩra wanyitwo ndigire nĩ wanyitwo na nĩ wohwo kĩoho kahota kwĩruta njera. Mamũkorire thaa 9 bĩa gĩciri nĩ mũndũ wa mũiyĩra hĩndĩ ĩyo ndĩho wa mũiyĩra mathiĩ mũtitũ rĩrĩa nyonire akĩmaka o rĩu we wĩho nĩgetha wonanie mũciĩ na nyonanie no anyona akĩmaka akĩnjũria nĩkĩ ndagwĩka nĩ weka ũũ ndikanaume nĩ weka ũũ ndikanaume. Tũgĩkinya cira ndũngĩahĩtũkire haha no nginya ũthiĩ engineer tũgĩthiĩ engineer ndagĩtarĩ wa engineer agĩtwo agĩka ithimi gwĩtuĩka ribaro ya Naivasha ndagĩtarĩ wa Naivasha agĩka ithimi gũkĩoneka nĩma nĩguo andũ nĩ marwarire nginya cũcũ yo aunt nĩ ekũthimwo othe inyuothe rĩu gwĩtuĩka nĩma nĩguo rĩu tũgĩikara tũtũra tũthiĩ igoti-inĩ tũciraga agakana kwa sana ndirikanaga njũririe kana nĩ arĩ anyona we nĩ ngũĩ ndakuona rĩu mũracirĩra igoti-inĩ rĩa ciana rĩa Naivasha nyamwĩra na wĩguka na tũikaraga nawe na nĩ watuĩka maũndũ mega mũno no nĩ wakinyire handũ ũgĩcenjia icenjia rĩũru na kaba mbara gũkĩra ũrĩa wekire kaba ũrĩa watũhũraga gũkĩra ũguo wanjĩkire na agĩkana na agĩtũra mũno tũciraga rĩu no ũrathiĩ ũkũrĩte wĩmenyete nĩho rĩmenyera ndawa icio nyuaga nĩ cia HIV tini ndetwaraga twathiaga na mama agathiĩ akaiga kandi hau nganeo ngetwo ngathimwo kiro ũguo hakinya nĩ ndandikũ neo mamu agetwo akerwo ngerwo nyinũke mama nĩagũka akĩoyaga ndakinya 14 years rĩ nĩ ndendire kũmenya ndĩgakũrekwo ndĩtware thibitarĩ nĩkĩ na ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte ndĩranyua ndawa ici ihinda inini hone nĩ ndĩragurarĩtio nĩ mũcumarĩ we anjĩrire onake ndagĩtarĩ ndendire maũndũ maingĩ no mũcumarĩ ũcio rĩ nĩ aragũthecete naguo ũru nĩ ndakendire gũthiĩ kandi kau ga kiriniki nĩ karĩ kayerwo ndagathomire niĩ hagĩthoma onokorwo ndiathiĩ cukuru ndĩ mũgĩ. Atĩrĩrĩ reke nyite 201 nĩguo waheana ndeto ici 202 nĩ waingĩra thukuru ya Kibaki ndaji class 3 wambĩrĩria class 3 ndaji 3 ndakora mwarimũ ningĩ ũhana ngoma tondũ ũmenya warutwo gĩcagi ndũĩ kwandĩka tiguo watwarwo cukuru cia taũni harĩ ũndũ ũĩ so niĩ ndĩrakobia ũrĩa mũrata wakwa arandĩka ndakobiri ngĩkobi nginya rĩtwa yake Ngai mwarimũ ũcio ahũrire kuma rũcinĩ nginya rĩrĩa twarĩkirie tũreconi tũu tuothe twa class 3 ahũrire nginya ciara ici ikĩimba na ndamũmenete Monica reke ngwĩre ũcio mwarimũ to nginya gũthiĩ class 4 nĩ ndaregire gũthiĩ na nĩ ndahĩtũkĩte wega biũ na ngĩrega gũthiĩ ngiuga ko tũrathiĩ na mwarimũ ndirathiĩ na ngĩkithio interview ya 4 na ngĩhetũka no ngiuga ndirathiĩ ngĩcokera 3
tondu ndona mwarimu uyu ako tuguthi nake bori ahuri uguo ahuraga kaba njokere thome na mwarimu ungi na ngicoka ngisoma na mwarimu mwega muno mwarimu wa understandire mwarimu wanyitire na nginya thaici ni murata wakwa wathomire nginya ki ngaba ndimenyaga ndiwe niho hatigeire ndio ndakinyire ki tondu riu ri stigma ni yanji kuingira. Okay, I think nindira gutukania na unjohere Eliza tondu na muheaheo wa kuimagine maisha ma kairitu riu ka miaka around 11 14 niho wanjira no muracira 14 niho we yuria waga guthitari na ni ngoratwa na tungi clinic ya andu positive ri ni kuri ya ciana mugatwaro ni aciari no he tungi ukakora twika ngusiri tu nizo twakora twiritwo niki tureka ni ngenda kumenya niki itarekagwo nditware ngioyaga kandi kwari muthenya wakwa wa kiriniki riu hindu ni maumire kuria mutikaraga na cucu wanyu tutiacokire ringi mwikaraga na mamu wanyu tukara na mamu Naivasha nginya ciana ici ingi cianyu ciothe ngigithomaga kandi kitwa atiriri hizi ni dawa za kutumia milele ngiuria atiriri ndagitari uranjirite ni cia ihinda-ini na ndirerwo milele na nguoya kandi no ngithi kwi ndagitari ni na ngithii kwi ndagitari ngikimukora ni ndikika ni stress yake ari nacio kana ciake ngimurika kandi gakari karauga uu niki na nderirwo kina uwe twara wiika to ni uwe haria muthiaga akinjira naona ulianza dawa mapema chatu ni kuambia ukweli hizi dawa ukifikisha 18 years unakufa ati unakufa na usipofikisha 18 years usipokufa utapata watoto gira karama gitigana ginya na dada igua mundu akijia ndicinyo ngarigo nikianjira aikonde na 14 years ri na ndakinya 18 ndigo survive ri miaka iyo no ndirakinogi na cio gucinyo ciake nditigane nacio wainuka nukwira mamu wanyu ndamwerire na kihang'ani muno na ndagitari uri ni ndiguga ndaikario thi gwiku counseling tondu ni nyona mundu athimu atani positive afate guikario thi gwiku counseling na hindi ona day 14 ni nyona thi twana twa 14 as tugikwo counseling tuthianaga counseling kana ni ndie ndeko sijai na ni twagienie na mamu hindire ihu muno tondu ni ndaregire ndawa kunywa ndawa ndirenda ona atia tondu we rugagikua na miaka 18 riu miaka eno na hebata uri kundinde ngicinyua ndikue tene na ngai ndangikuraga gataugite ni urakua twa survive twaikara ni ndirio cukuru ndarwara maitho mawora mieri 3 riu ni complication cia HIV ndi na stress ni ndikue itagikinye 18 tondu riu ndunyuaga ndawa ndire na stress kosa maitho morire ndi class 4 kariganirwo na makwari 4:30 na mwalimu wa githungu akihura muno ni ndire misbehave tondu rona ati unajifanya juu utakagi lesson zangu na unanichukia riu ngirigwo nake ri akinjira nyume riu ririo ngwicirio ni ndauma ndaguthonirwo thingo tondu ndatuire kuma ngiguthonirwo thingo niguo ni manisi ni serious mama ngangana nani nginya twathie Kikuyu twathondekwo na maitho macoka na ndagitari mukimure wari Kikuyu muhinde kiranda mamu ngai ucio hoyagwo turi muhoete tondu mwana uyu ndarari wa kuona ringi na ni ndahuthira yani ngai ahete fever ndiarihire nuru waheo fever ugathondekagwo free the class 5 term 2 I think I remember maitho macoka ni wacoka cukuru tukihinga niguo the class 6 the class 5 6 riu gutwirite watigeire 5 6 no ni ugire ndumenyaga wega imenyaga tondu na day 6 ri niguo kwa day 5 term 3 niguo kwagire sponsor urenda go sponsor ciana ndirakinyi 350 and above mathie school na Ikuru ndari one of them na ni ndukarige no ndatigania nacio andi na ira wacio no mamu ni athingatire muno na akinjura menye kurora thi ni boarding yu ngithiurwarire kuwe na nduri na ndawa arafu kungithia atia arimu mamenye ndito ciaku ni ndacikuire tu for the sake of demokenie ngithie na Ikuru ngitwaro skulu wetagwo Graceland Academy umenye mwana wa boarding no nginya matron akoe o situation yake ya mwiri ndakinya na Ikuru ndakorania na arimu arutwo wenzangu na matron yari ka mix
ka boarding reke ngwire Monica ona kabengi ikarire gwitũ kũu rĩu nĩkuo stigma ihuire to nĩ amenya ndawa icio wĩnacio nĩ ciake thaa ciakinyaga no ndanyua ndawa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ thaa ciakinya tukujuka kunywa dawa maukufe kuanza kukufa huku tushindo nitakupeleka kwenyu ati kujuka kunywa dawa ama ukufe na arasigathia agasigutha na iteki akanjikiria ati na niĩ nĩ ndaremagwo nĩ kwaria tondũ wa mbere rĩu nĩ gũkũ nĩ sponsoretwo ndandirakena tondũ ndĩ gacukuru ka boarding no ũkaigua wĩ mũkenu no nĩguo gĩa rĩtwa Eliza thomagira academy ngĩinũka kwa Sunday inũka ndĩna mwĩtĩo mũno nyumĩte boarding nĩ ndonire no boarding ĩno nĩ mateso matheri ciana ici ingĩ nĩ ikũmenya nĩ unyuaga ndawa rĩu matron nĩ erire kamwe karĩ ka mwene cukuru ĩyo na gakarĩ kega mũno tondũ nĩ kanjarĩiri na gakĩnjĩra kĩmono matron akĩnjĩra gwakĩnjĩra ũcinjari no nĩ azindire ngwĩciria nĩ stress na ndũrĩ ngĩtuĩka ndarwara ngagwa so gĩtuĩka ndigũikara cukuru nĩ ũndũ wa kũrwa njokio gwitũ na sponsor ndathomithagia mwana kwao amũthomithagia boarding so rĩu nĩ sponsor nĩ athira ũguo na day 6 nĩ athira ũguo ndacoka gwitũ Naivasha ndeka mathabu makwa ndona niĩ na gĩthomo nĩ ndwere tofauti nĩ ta maĩ na iria nĩ ta maĩ na maguta tutiratwarana akorwo kũrĩa mwarimũ ahũrire akiuga ndĩrora maitho nĩ gwĩtua ũũ nake anjĩra aragũikagĩria ndawa no mamu ndamenya ndagerire kũ twathi gwetha cukuru rĩ ahũrire kona ũguo na ningĩhũra ũguo ecirĩti ndĩthorothe ũkĩara gĩcirĩki mũndũ thutha ndũrĩ wĩika nĩ ndathiĩ nĩ ũrire nĩ thire ndikwenda stress tondũ ndora nĩ ngũkua reke ngakuĩre kũndũ mũtakanyona ĩno ndathire Loitoktok itakwĩra ndagerete hangĩthi Loitoktok ĩno ĩmwe na ndiũ ndagerete kũ ndiũĩ nĩkuo wekora na ndaona rĩu ndĩ sawa fĩa waruta kũ ndiũĩ na watwarwo na nĩ ndathiĩ na ndĩ Loitoktok no nĩ ndirikanaga hara nĩ handĩkĩtwo boda-inĩ ndũ nĩ handĩkana andũ atwarĩ nao to ngari ĩno ya ngua ndimoĩ nĩ morirwo mũraigana agatwarĩ 5 mũraikara thikũ cigana mũrathi kũnakũ mwena ibandĩ ciũria icio nĩ ngĩona aca no wakũrĩhĩra kuma Naivasha nginya Loitoktok ndathiaga magũrũ aca ndakinya Nairobi hau nĩho ndacemanĩirie na andũ acio na ndimoĩ no nĩ ndekorire Loitoktok 11th weke ino ndarĩ Loitoktok ndiĩ kũu ndĩna starehe ngikarĩte ndĩ mũkenu wega mũno ndĩna stress we hĩndĩ ĩno yothe na ndiũĩ ndagerete ha sijui hĩndĩ ĩno yothe rĩ uka wanyu nĩ ohirwo nĩ ohirwo no heirwo ndĩ Naikuru nĩguo ndetwo ndĩ cukuru njoke rĩu turute witness cira wathomwo nĩ ndikana tuma igoti rĩa ciana twatũra igoti rĩngĩ etagwo court 1 yarĩ ya jaji Njagi amenete arũme ta Kinoti mena nĩ nyona ati mena memenete nĩ mĩtugo yao tũgĩcira gũkakiuga ndatũĩ na weke akĩrwo etetere eteteire akiuga ahoya igoti rĩmuohere rĩmũrekererie niwe cũthĩrĩrio nĩ family yake ngĩkorwo izire za family ĩrĩkũ nĩ ũragĩtũhĩtagĩra ũgagĩtũrehera nyama nĩ tũrarĩaga no bara na mĩtugo mĩingĩ ĩyo nĩyo ya family jaji agĩkĩmwĩra niĩ ngĩrũgama ngĩoya guoko igũrũ ngiuga nĩ okorwo cira ndĩratuo ũmũthĩ ndikanetwo haha rĩngĩ arorekererio aroiga kũrekererio nĩ sawa warutwo camba ona ndiũĩ to nginya ndagĩtarĩ amakire ngĩmwĩra angĩkorwo nginya ndagĩtarĩ ena ũira rĩ nĩ ndĩ mwana maũndũ ma arũme ndamenyeire kũ so angĩkorwo tiguo kũrĩ rĩ thank you ndirĩ na ũndũ ũngĩ na ndikanetwo haha kũruta ũira rĩngĩ na ndeto icio nĩ ciakinya ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wahutirie jaji na akĩrakara mũno tondũ arutire mĩwani akĩhinga maitho amũtuĩrĩire kĩoho mĩaka 23 ya gũkorwo careless guidance ũtigĩrĩirwo wĩhokeirwo ciana na mĩaka 30
ya kũrĩpa ciana na gũcigwatia mũrimũ. Na no oirwo mĩaka 50 na ekĩrwo no shortcut na akĩrwo no appeal. Nĩguo ũrĩerwo na rũgano rũgĩkinya rũgĩthira ũguo, na rĩu niĩ na story icio igĩthira. No nĩ njiguaga gwathĩgia visiting tondũ ndacokire kuona mbica-rĩ, cũcũ nĩ athiaga kũmũrora, sister ya mam nĩ athiaga, my sister mũcio mũnini nĩ athiaga, na agakiuga it's okay, nĩ mekaga na gũthiĩ kũmũrora. No niĩ hakwa ca tondũ niĩ noguo auma ndirĩ ndamuona, sijui ndirĩ ndamuona, ndũrĩ wamuona, no nĩ ngona thirĩ na nĩ njugaga no akuire itahingĩti kĩu, no noguo ngoro yakwa ĩgathera. Anjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndamwĩkĩte, nĩkĩ niĩ ndamwĩkire, nĩ ihĩtia rĩrĩkũ rĩrĩkũ ndamwĩkĩire nene atangĩahũrire kana njĩre ndamwĩtĩire nĩ thirĩ nĩ ngamũrĩha handũ ha gũkoma naniĩ. Wa kerĩ, cũcũ aregire gũthikĩrĩria rĩa mbere nĩkĩ, kana gũthikĩrĩria atumia acio mamwĩrire ũguo mamwĩrire rĩrĩa watuĩkire, rĩrĩa augire nĩ mũthumarĩ agũtheca naguo, tondũ ko nĩ ahiũhire kũigua ũrĩa ndamwĩra-rĩ, ona kana kũrĩ ũndũ ũngĩekĩkire ndingĩakorwo ndĩ positive, hata kana ningĩkuwa positive nĩ ingĩramenya, ndingĩkorwo na ruo nĩkĩ, tondũ nĩ woire ikinya rĩaku rĩrĩa rĩabatiĩ. No rĩu ngorwo na ruo rwa atĩrĩrĩ, nduoire ikinya ndakwĩra on spot, we wakirire no gũikarĩra ũndũ ũcio no ũkĩũhumbĩra, thaa ici ngũkorwo kwaga na gũkorwo na ruo nĩkĩ. Nĩ ndathirwo itũgitũ, ndona kaba gũkua na ndorũra mũno, no mũthuri ũmwe abotige mũndũ gwĩtwo Eliza. Ndĩrenda tũhe Eliza chance ya kũhurũka hanini, na ngwenda tũkinyie rũgano rũrũ haha, part 1 ya rũgano rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Elizabeth. Na hĩndĩ ndĩroririe Elizabeth ũraheana rũgano rũrũ nĩ tondũ wake he kaũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, tũirĩtu tũrĩa thaa ici tũranyitwo kĩa hinya mĩciĩ-inĩ yao na gũtirĩ mũndũ ũtwaragĩrĩria, we nyina ũkerwo ũkarega kũigua, na aranyitwo nĩ ithe ũkarega gwĩtĩkia tondũ mũgũthiĩ kũ, na mauma kũu mũrĩ mũheaga irio, nũrĩ mũrĩkomaga kũ, ũkamũhithĩrĩra. Aranyitwo nĩ mũrũ wa nyina kana mũrũ wa ithe, anyitwo nĩ anko yake, ndeto ici ciathiĩ mbere gũgaikara atĩa, aranyitwo nĩ cousin yake, kana anyitĩtwo nĩ neighbor, kana anyitĩtwo nĩ mwarimũ. Mwana ũyũ anyitĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo hakuhĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na we nĩ ũĩ, tũrarĩria we nĩ ũĩ na ndũrĩ ũndũ wĩkaga, nĩ ũĩ kĩronda kĩrĩa ũrekĩra mwana ũcio. Elizabeth akĩrĩra haha nĩ ũraigua ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, ena ruo tondũ nĩ erire cũwe, no cũwe-rĩ nginyerwo nĩ atumia itũra-rĩ ndarĩ ũndũ ekire. Ndĩrenda twambe tũrũgamie rũgano rũrũ haha, but be sure to catch part 2 ya rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Elizabeth athi Loitoktok-rĩ athire gwĩka atĩa. But Elizabeth, mũndũ ũngĩenda gũkũnyita kwaranĩria nawe, tũngĩkũnyita atĩa Facebook wĩtaga atĩa, kana hihi nĩ ũrĩ namba ya thimũ tũngĩkũnyita nawe? Facebook ndĩta Eliza Shiro, namba yakwa ya thimũ nĩ 0707 090 620. Haya, reke twambe tũkinyie part 1 hau, but be sure nĩ tũgũthiĩ na mbere na part 2, so don't miss part 2 ya rũgano rwa Elizabeth metha-inĩ ya Kagoni.